kuona makiumira bara na niye gauga ati probably to compare what happened yesterday and what happened on Monday ni kwali na a lot of calmness, a lot of peace iria mundu gwitwo Raila Odinga ingirire thiini wa town koguo no nginya riu haha twiyuria atiriri riria thigari cioka thiini wa maandamano ri mokaga guthukia horo makiria kana niyo mokaga guthondeka haria hathuku Nake mundu gwetwo Kithure Kindiki ungithii haria rugongo riu ni onanitie mathuguta make kuri ugite avagio the ndumwe na atongoria othe aria makoretwo makihe mbeca mirurungano ni magukorwo magikinyukirio ikinya ria kiwatho na ni megukorwo magikio ngono nigetha makorwo makiherithio thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Professor Kithure Kindiki arakuria ikiuga ati thirikari ni gukorwo kana ni ambikite uthuthuria undu umwe na ni andu makorwo magikio ngono na makorwo makirugamio bawi-ini kana igoti-ini magithitangirwo mahitia ma mirurungano iria rakorirwo igithukangia na gucungireria andu kuma nana matete mio yao. Yes mundu gwitwo Kindiki ni araririe ni tondu no uririkane ati niwe CS witu wa interior koguo maundu maya ma happen the back also stops with him na nawite mirurungano ni gukorwo igithii na mbere no kuri maundu maingi muno maugagwo thiini wa bururi uyu maina na kiria ingiuga ni atiriri ndirareka that CS witu wa interior ni arenda probably gukorwo agikinyira andu aya but then again ona ukinyitaga andu aya no nginya wonanie ati intention yao kana financing yao ya maandamano kana kufanga maandamano kwao irari on a different agenda ya gukiuga ati ni mathi street ni guthukangia tono uririkane maina ati maundu ma go picket maundu ma ku demonstrate, this is what we call rungano iheanagwo rutha ni borithi ni ku notify uma notifyagwo tikuhoyo mahoyagwo rutha so no nginya mundu probably mundu uretwo Kindiki nake akorwo ki make sure ati nieka uthuthuria wa kuigana na akinyanithirie na kinyi ati mundu uria andu aria marabangire maandamano maira marabangire maandamano macio with the sole intention ya guthukangia indo. If he doesn't do that then gutire mundu angikorwo akinyita tondu nginya katiba ndimwetikiritie gwika uguo ningi no menyonye tondu riri na ndakanjigue turakimenya Raila Odinga niwe umenyerere ndoda kunyitwo maina Raila Odinga ka gire tu okirimo tu thigitanaga mirurungano ino nima no riu ngirora ta mirurungano ya ira to no uririkane mirurungano the reason why urona it was too big yesterday ni kurari nginya na maandamano maria matwarithagia trucks ngari cia ukui wa muingi ni tondu no maraigua the pinch kwaria ma ya haha maguta mongererwo andu auba nao marari na bado na mururungano andu a Bolt marari na mururungano ni maraigite tools cia othe ni tondu maguta riria mongererwo maina na carbon ici nacio citienda kuongerera fia kuma mwena wao driver ucio riria arathie gwika trips icio ni we arakorwo agithia hathara. Thank you. Tukothi karatarikana baithano no mbere aginyete hau no nguririkania ati no korwo kihotanira ciringi 300 tukiinikirira ikereka riri ndagika 30 ciukite njira ari huthu muno makiria thie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number wandike wikire number 570 3131 kautine mwarege kiugo jaza ikira 99 na nigetha wihotanira ciringi 300 paybill number ni 570 3131 akautine mwarege kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotania ciringi 300 tukiinikiriria ikereka riri tukaratathikana baithano. Raila Odinga araheana itumi cia kiria kiratumire mucemanio wa kuria Kamukunji ukorwo ugigitharara ikana ugithata na aroiga atiriri ni makorirwo makiamukira kindu gigwitwo kamuhwa kana intelligence ati ni kwari na njama ya thaganitio ya gukorwo rurungani kana aria magakorwo magikinyia giikaro kio gukorwo magitharikirwo kurathukirio kwa mishinga magiteirwo na andu aria mareka uguo ati magitirwo ni borithi nima na nikio guga probably Raila Odinga ni arekire wega gu call off mucemanio wa Kamukunji ni tondu ungikorwo na intelligence teo kana ungikorwo na kamuhwa takau na uthi na mbere probably ku organize mucemanio tocio andu aku nio magukorwo magicafa mo tondu riria makuona woka
nao nĩ magũka nawe na njuge atĩ Maina na nĩkĩo ndaheana example njega ya Monday rĩrĩa Raila Odinga okire Monday thĩinĩ wa CBD na nderĩte mũndũ nĩ onire multitude ĩrĩa yakorirwo ĩkĩmũbuata nĩ arĩirie andũ ake na agĩcoka akĩrĩkia na akiumĩra agĩthiĩ na gũtiarĩ na thĩna thĩinĩ wa CBD andũ arĩa marutaga biacara yao no mendereire kũruta biacara yao na nĩkĩo hau ndauga atĩ agĩkorwo nĩ ara receive intelligence teno na we no ũkĩririkane that bad elements are not just in opposition nginya bad elements nĩ cikoragwo kuo thĩinĩ wa thirikari no ũkĩririkane mĩario ya governor wa tene wa Nairobi akiuga hau gatene ũrĩa ekaga rĩrĩa Raila Odinga etagia mĩrũrũngano atĩ nĩ athiaga kũrĩa showroom akoya ngari agacicina na gũkũ Ngong Road so the same tactics could actually be used na nĩ ũkuona nginya ira atĩ kamũkũnjia andũ arĩa marathiaga ku set up dias ya mũcemanio wa Rita wa Azimio borithi irakinyire ciambĩtie kũmahũra na tear gas koguo we nĩ ũgũkĩona na nĩ ũkĩoĩ Raila Odinga onake nĩ agĩkoragwo na intelligence yake na agagĩkorwo akĩmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ so Maina no nginya twĩyũrie ta bũrũri na haha hakinya haha kwĩyũria ta bũrũri because rĩrĩa kwĩna mbara thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũcindaga na so this should go out there andũ arĩa me thĩinĩ wa opposition ta ithuĩ na arĩa me thĩinĩ wa thirikari mamenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩcinda mbara ĩno nĩ tondũ ona wauga atĩ nĩ twathiĩ na tuona kĩrĩa tũkwendaga andũ aya kenda marakuire gũtirĩ hĩndĩ magacoka muoyo koguo we have already lost as a nation na kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩmenyekane nĩ atĩ the buck stops with the president because now he can come in ahote kuhoreria maundu maya tukiriro hau karatathi ka namba 5 turatwarwo nginya kuria mwena wa Nyanza kuria turero mihango irakorirwo ikirugama yothe thiini wa biacara ciothe kou matauni-ini gutiri wira urakoragwo ukiruteka thutha kana kurumirira mirurungano ira iragitanitio ni Raila kana iretanitwo ni Raila Odinga kuragituika gukinyiria thaa imwe as early as 7 am rucini tene twigukurikira kuratuika ati nginya mabarabara maingi matirari major highways barabara iria nene igatiganĩirio ciothe no borithi maronekaga kuo makiũrũra na ngari ĩrĩa yao nĩ ũgũkĩmĩona na kũrĩa thĩinĩ wa street-inĩ tarĩu kũrĩa mwena wa Migori Homa Bay Gĩthii na Gĩthumo nĩ anti-riot police maraihũrĩte kũu makĩhũra patrol mĩrũrũngano ĩrĩa yathire na mbere na njĩkaikanio gatagatĩ ka rũrũngani na borithi nĩ ĩmwe ya iria irakorirwo ĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ tondũ ũtongoria wa kũrĩa Gĩthumo onaguo nĩroneka nĩ rakorirwo ũkĩnyitanĩra tarĩu mũndũ ũgwĩtwo deputy governor wa kũrĩa Gĩthumo na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa central ya Kisumu Central nĩ ĩmwe arĩa marakorirwo makĩnyitanĩra harĩ gũtongoria mĩrũrũngano ĩno yes ũmenye rĩu kũrĩa Nyanza nĩkuo support base ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ĩkoragwo and so much would actually be expected na nikio rakiona andu ni maramenyete tene ni tene andu maraikara miciĩ Nairobi was not different todo most of my friends who work thĩinĩ wa CBD matinoka wĩra maratindire mĩciĩ I called some of them maranjĩra matikuhota kũingĩra wĩra so no nginya probably gũkorwo gũkĩrorwo strategy nĩ tondũ Maina nĩ ndakũririkania ndakwĩra mĩrũrũngano ĩno rĩu ndĩrekĩka tu Nyanza peke yake ni uronire kuria Nyeri andu mari stage makiruga ni uronire na nyuki uria kurathiaga na mbere ni uronire na Nderitu ni arakorirwo akiumbwo moko na Nderitu eri haha ni uronire uria kurathire na mbere thiini wa Laikipia na no uririkane ati maandamano maya riria makoretwo magibangwo to ti hindi ya mbere in this regime kana in the regimes that iria cikoretwo ciho gutire gwakorwo ati maandamano magakinya handu ni uronire nginya Kirinyaga by the way gutire handu hari hakinya ati support base ya president igakorwo nayo ni yaingirira maandamano macio koguo president no nginya rethink the strategy tondu andu aingi aria nginya mararagia hindi iyo tondu reke tuge most of the central the central counties iria irajoinire thiini wa maandamano gutirakiri na maundu ati mauthukangia wa indo no andu ni mara express their dissatisfaction ya kuga ati garama ya maisha iguru muno na koguo no nginya president yakorwo akirora hau ni tondu nginya andu aria maratigite wira ni kioronaga andu makiruga kuria Nyeri matigite wira ni tondu maguta ni mongerere nao ni magiritio kuongerera bei ya okui koguo no nginya nao makiumire mauge hihi haha arutire ciria niguo hagirire aya tukiuma cia mirurungano o riri mirurungano irathiaga na mbere riri maundu maranyitite thinga na gugakiumia kibarabara-ini
katathikana bai thato nake President William Ruto arari na giikaro na President wa Korea Iran niwe Ibrahim Raisi kuria marakorirwo makiarĩrĩria maundu matiganite mauria mabũrũri ma meri mangĩgĩteithania na uria wonjoria gatagati ka mabũrũri ma meri ũngĩkorwo ũkĩgĩa na mĩri na kũragĩtuĩka andũ a Korea Iran rĩ ni megũka gũtũthondekera ngari gũkũ iretwo Kĩbaru kuria Mombatha kuria mwena wa Mombatha na iretwo Kĩbaru yes na kuratuika macani ni tukwendia na njira nene gatagati ka mabũrũri ma meri ni makoretwo makinywa macani maitu na njira nene muno makiria na kuratuika Kenya tu exportaga macani ma ciringi billion kana tu exportete macani ma ciringi billion inya yes so tugakiuga ati icera rĩrĩa president wa Iran no uririkane ritiragĩrĩire ku happen ira rĩagĩrĩire ku happen Tuesday but gũgĩkorwo na hiccups maina na hiccups icio citinambio mũthĩ tondu like turore probably some time back president wa Iran agĩrĩire gũka gũkũ but then again something happened tondu the same May nĩrĩo our president yathire kuria Israel na we nĩ ũrakĩmenya ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo ho between Israel na Iran nĩkĩo ũrakĩona maũndũ gũgĩkorwo na approval by the way nene mũno in May gũgĩtuĩka nginya president wa Iran ndagũka gũcera Tuesday dikĩoĩ nĩkĩ kĩa happenire na maundu mothe ni magibangitwo na nginya red carpet ĩgatandathwo kuria State House na nĩ tũragĩkenire tondũ nĩ aragiũkire na niĩ ngaigua atĩ hau atĩ nĩ magũka kwambia industry thĩinĩ wa Kenya hau no hakorwo hega mũno nĩ tondũ andũ arĩa aitũ aingĩ arĩa marauma thĩinĩ wa ma university arĩa mekĩte mechanical engineering taniĩ arĩa mekĩte automotive engineering nĩ magũkorwo makĩona chance njega ya gũthiĩ harĩa assembly ĩyo ĩratuĩka nĩ gwakwo nĩ Iran but then again maina on the same no nginya tukorwo tukirora uria turathaka what now we call the international politics because no uririkane we almost have the same deal na Israel na ni urakimenya Israel na Iran uria makoragwo makirirate no uririkane uria Iran na America makoragwo makirirate koguo twahota gwikora handu haceke probably but then again I believe andu aria mahetwo wira thiini wa Ministry of Foreign Affairs ni president mena ikirongi nginyaniru cia kumenya uria tuku navigate the international politics nikio bururi ukorwo ukihota guteithika yeah haha macani magiuka magure na magure wega ri andu ni anyui by the way cai muno hau no akohe hega muno makio agiko he sawa biu ndirona kuri na andu akuria Egerton University marathie Israeli karatathi kana bai ito hau twahuthirie cia Israeli andu matanyihire 40 students kuma kuria Egerton University ni magukorwo magigithie thiini wa bururi wa Israel nigo gukorwo magikimenya maundu megie kana kwandandura umenyo wao iguru rigi maundu megie uremi tukihuthira technology ya kiriu ndatheka ni uria warehe maundu macio manyita na maina na ndikuonete uguo but then again ni ukuona ati twina chance yo ya gutwara 40 students kuria thiini wa Israel na ungirora report iyo irauga kiria marathi guthoma muno ni maundu ma agriculture na we uririkane ati Iran riria marokire nao no turekaniriire deal nao maundu ma agriculture riu tukarikwo exactly tuguthoma kuma kuri yo but remember that Israel is very advanced maundu ma uremi they are very advanced na tukuhupate student ya 40 ni magukorwo magithi kuria tondu maguthoma mieri 11 makorwo magithi kuria moe technology ria mangihota na ni kuratuika ati once they have completed their course there ni magukorwo magiuka guku Kenya nikio makorwo magitambura project iria tungiambia na uria tungihota gugutumira skills iria maguthoma kuria Israel nikio twambiririe same projects kuria Naikuru na neighboring counties iria cikirigiceirie of course na ngukienda gu congratulate my friend witagwo Cynthia Wanini niwe president witu kuri oguo Egerton University na uririkane ngikwira she is the first female president wa Egerton University ni tondu maundu mtamaya oguo maina ukuigua students na student leaders ni macangagira hanene muno gukorwo ati magikorwo ati ni marathi kwaraniria nginya na VC ku make sure ati some of these people ni mahota gukorwo na such kind of exchange programs
Thank you no wega muno makire no ikinyukia na tugakiroka umenyo ucio ni ukorwo gicoka ni tukoretwo twina thina na andu aria makoretwo magithomera ngirigaca ni tondu tukoretwo turenda kuona impact ona haha ni JKUAT ni tukwenda kuona ithiti ya ngirigaca na muno ona ni ya ngirigaca ni tukwenda kuona uremi ni tukwenda kuona maundu maria mekaga nima tondu tutikakihute na mekuo na ni utaramu wao na tutikwenda pesa cia ciari ciuri okay karatathi kana bai ngire no karari horo wige ndugamano kuria thiini wa thukuru wa airitu wa Moi na ni gatagati ka head teacher na munini wake kana principal na munini wake na kiria marorania ni ati aroiga munini wake ni etekiriria hoka irikendi indo kou igire thiini wa cukuru ndatwere kinyete riu nginya igoti-ini tondu ni akoretwo arugamia mutumia ucio wira Bairam Ongaya niwe mucirithania uria urakorirwo akiruta watho wa gukorwo akirigiriria Principal Margaret Nyaga gukihamurithia kana kwamba kurugamia wira munini wake Dorcas Chelagat maina nyambe njuge mahitia maria maratuika macaitetwo ma deputy principal wa Moi Girls ni meri one ni gwitikiria huka kuingira thiini wa cukuru na second ni ati hindi ya AGM ni erirwo akishughulikia uria kiria kumountwo public system we kumountwo na mathaa meri ndashughulikirie ona hanini ngauga probably ihitia ria keri reke tugeti ihitia because somebody of kirathi kia deputy principal ni mativi wagiriire gukorwo akiruta wira ucio ni njui ni kuri the staffs aria magiriire gukorwo makiruta wira ucio no ihitia riri ria mbere ni very very grave maina ni tondu thiria we muciari ni woya mwana waku wa mutwara thiini wa cukuru na wehokera mwarimu uria watiga nake ati mwana ucio kiria araria na kiria aranyua na uria araikara ugitiri wake wothe ni wa wiga moko-ini make then again ungikorwo ati ni ugugitikiria huka na God forbid huka omwe oke na indo citari njega itakinyaniirie ikiro tondu let's say the truth ni ugukiona cukuru wa Moi Forces hariori Moi Girls hariori gukorwo ati ni kuingira huka endia indo ciri substandard gwatuika ciana ni cikurwara kana gwatuika ati ni hari na kiria kioka food poisoning then muciari agi blame kiria thukuru koguo no nginya mahitia maya makorwo makirora no namo na nie ni ndirikanaga wega nginya riria twari cukuru one of the reasons principal witu atuhuraga muno ni ati we ni wonirwo na kindu gia kuria kuma na nja tondu kuma hindi ria waingira cukuru now it becomes the responsibility of the school administration to make sure ati we maina ukainuka kwanyu uri mugima uria wokire riu no wagikorwo ni ugugikorwo ati ni uraria tunyamu tungi na hau nja na we nginya hukaya some of them ni makiendagia nginya njohire nginya ndawa cia kulevya yeni so no nginya maundu macio makorwo makirora no namo na nguhupati ona maundu maya mari igoti-ini ni gugukorwo na a lot of sobriety because uyu ni cira wagiriire kurorwo na kinyi muno maina no turore uri kaundu kanini no uririkane uria kura happenire kuri uguo thiini wa thukuru uria wi kuria Kakamega ciana inyuite mai marari contaminated so na ciana inya irakua you can now imagine kone food poisoning ironekaga hau ni mukumukana etagwo atia yetagwo ndiramirikana weka mukumu yes mukumu thukuru no airitu yes no yakorirwo maundu moru muno makiria aya tugithina mbere Kenya mbeguririkanio horo wigie kurumbuya wa gatagati ni tondu ngwiraga no nginya rimwe tugagiciria uria tugwethera gitahimuka na wagiciria uguo na muno makiria ithwe ruthiomi ruru riu gakima ni tukendete ni twakarire by the way muno na hindi ogwiciria horo wa gakima weciria horo wigie ni mutu uriko wiciria horo wigie mutu wa Tupike Maize Mill ni ucenjetie kana ni mutu ucenjetie ndeto kuria riko na njira nene muno makiria ni tondu mirugire yayo ni araithi muno makiria ina murugire muhuthu muno makiria na ngime wega korwo ngima njega ona iretwara yenyewe ona gitoero ndugutira gitangana nakio na nirahia na ihenya tigutinda haria riko no menya gas ni ciagire goro okay Leure mutu wa ngima Tupike Grade 1 Sifted Maize Mill ni muhuthu kuruga tugura korwo gikwira na wina kiria giothe mire itu iravatara kana ivataraga niguo korwo kigia na hinya
ngima nĩ ya mũtu wa tũpike. Ũngĩenda kũgũra mũtu wa ngima wa tũpike, thiĩ thĩinĩ wa nduka oro yothe ya hakuhĩ nawe, kana thĩinĩ wa supermarket oro yothe ya hakuhĩ nawe, na nĩ ũkorwo ũgĩgĩteithĩka. Makũrũmbũĩtie magakũrorera nginya thogora na gũtigĩrĩra atĩ mũtu ũcio wĩna indo iria ciothe ibataranagia. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũtu wa ngima wa tũpike Maize Meal. Tũgĩthiĩ na mbere ndagĩka icio ciatigara ngũthũke thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Karatathi ka mbere ndĩrona ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Nĩ mbica ĩtarĩ thaka, ona ithuĩ twĩ gũkũ na mũciĩ, nĩ mbica ĩratuĩkĩra magigi mũno makĩria. Tũrona mbica haha ya ngari ĩcinĩtwo rĩu ĩgatuĩka mũhu, na tũkona mbica ici, ĩno ngwĩciria nĩ super highway, ĩno ĩrĩa ya ngoroba, tondũ ndĩrona thingo ciakuo kana ici cimomoretwo. Ĩno nĩ expressway, ĩno nĩ mbica ya kũrĩa expressway. Ĩno nĩ ngari Faris, nĩ ya mũndũ nĩ agwata yaitwo ũguo thĩ, nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nona njeci hana mahiga kũihũrĩte. Nĩ mbica ĩtarĩ thaka we mũndũ witũ, ti mbica njega ona hanini Maina, tondũ ndĩra imagine mũndũ ũyũ araumĩte gwake o kawaida, aratiga uga athiĩ gũcaria mũtu, arathiĩ gũcaria mũtu wa tũpike, finally nĩ ũgũkĩona. Ngũhope na it's my hope that mũndũ ũyũ kwanza arĩ safe, tondũ Maina nĩ ũndũ wĩkĩeha mũno gũkorwo atĩ indo ciaku iria ũcarĩtie na a lot of efforts cigakorwo atĩ kĩroko kĩmwe nĩ wokĩra, mũndũ nĩ agwatia mwaki na ũhoro ũcio nĩ wathira. Koguo reke tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki, ona twathi maandamano maya tũtikwenda kuga atĩ nĩ mwena wa opposition kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, but reke tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki. Na hau nĩho Maina ndĩrauga, reke gũkorwo na borithi ingĩũka thĩinĩ wa maandamano, reke tũkorwo twĩna ngoro theru, na reke tũkorwo twĩna clean hands. Thank you. Tukirira hau thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, ũngĩthikĩra karatathi ga 12 nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na tũkerwo gũthiĩ na mbere na kũgĩa kana mĩatũka gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrika makĩria. Nĩ tondũ rĩu nĩ na rĩu ndaigua Jubilee merekeire, rĩu nĩ Jubilee rĩkũ? Okay, Jubilee ya Kioni merekeire igoti-inĩ, igoti-inĩ nĩ thutha wa Registrar of Political Parties Anne Nderito gukorwo akicabithia marĩtwa ma arĩa makwamba kũnyitĩrĩra ũtongoria wa kĩama matongoretio nĩ Kanini Kega, ũrĩa wathurirwo gũkorwo kũrĩa Yala. Reke tuge atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee Maina, because no wega kwĩra andũ thĩna ũyũ wothe harĩa umĩte, na thĩna ũyũ wothe umĩte haha ũguo Maina, that nĩ twagĩire especially in Mount Kenya nĩ twagĩire na mũkoroko mũno wa gũkorwo atĩ no ithuĩ tũngĩtongoria, na wona mũndũ ũngĩ agĩtongoria ndũngĩenda gũkorwo atĩ nĩ ũramũsupport. Na no way for you to lead, you must also be led. Na ndũgamano ĩno ũrona ĩkĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ njũĩ nginya magathĩti nĩ makĩandĩkĩte ti atĩ nĩ ndeto cia mũhuhu ndĩrakĩheana. Ndũgamano ĩno yothe ĩrehetwo nĩ andũ gũkorwo atĩ nĩ marakinyĩra mbia iria cirehagwo nĩ political parties. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua rĩu mbia icio atarĩ ho citiagĩrĩire gũkorwo ikiuma. Koguo ithuĩ twĩ mwena ũrĩa, tondũ kĩama na ithuĩ thĩinĩ wa Jubilee ithuĩ tũgĩkoragwo tũbuatĩte mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tũrĩ thutha wake, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ igoti-inĩ, because tũtingĩgĩtĩkĩra nakĩo kĩama gitũ gĩgĩkorwo atĩ kĩanyitwo na ũrĩa ũramateithĩrĩria kũnyita kĩama gitũ nĩ tũrakĩona akĩra arĩa angĩ makũnje. No ũririkane kĩama gĩa Chama cha Kazi nĩ gĩakũnjirwo, na hagĩkorwo na ciama ingĩ 5 ciakũnjanĩirio hamwe na kĩama kĩu gĩa Chama cha Kazi. Koguo no ũyũ ũramateithĩrĩria kuoya Jubilee, the fate will still be the same. Ati finally macũngĩrĩro maũndũ maya mothe, gatũro ka maũndũ maya mothe nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩkũnjwo. Na mũgĩkũyũ kana mũndũ ũrĩa umĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ agũkorwo atarĩ na kĩama gĩake, angĩrũgama thĩinĩ wa kĩama gĩake kana kĩama gĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ahote gũtetera haki yake. Aya, thank you. Nĩtũkorwo tũgĩkĩona ndũgamano ĩno kana ndĩtĩmbũrano ĩno na njĩkaikanio ĩno kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. No menyo nake Faris Jen ĩndĩ gĩturwa kĩrĩ kũrũgamĩrĩire kũ kwa Jubilee? Ndũgamĩrĩire gĩturwa kĩa Jubilee Youth Rep thĩinĩ wa neki, na nĩ ndĩ na desk kũrĩa thĩinĩ wa secretariat nĩ ũndũ wa gũgĩcugurikĩra maũndũ ma youth ma mbeũ njĩthĩ. Nice one. Nĩ tũgĩkĩrĩ na ngathĩti ya The Standard, nĩ tondũ maũndũ marĩa ĩkĩrĩtio namo ti mbica njega kwenda kuona. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ka mbere nĩ rona ndeto ĩrĩa ngathĩti ya The Standard ĩkĩrĩte nĩ ndeto ya mũciĩ ũrahĩa, nĩ ndeto thũku mũno makĩria
itangĩendeka oro na hanini egemaini na uria kurari muthenya wa ira guku muciĩ wa Nairobi na undu umwe na icigo ingĩ itiganĩte na tugakirwo horo wigie Kenya thiini wa bururi across the country ni marakorirwo makirurungana kumana na kindu maroiga ni the high cost of living na kindu kiria maroiga ati na undu uria urakorirwo gicungiririo thukagia wa indo na njira nene tugutwakorwo tugikiuga na mabiacara maingi gukorwo magikirugama ni tuona ngari hau iragwatirio mwaki na ni turakiona kundu kuingi gutiragithiikaga traffic muthenya wa ira icigo itiganite iranyitanite kunyitana na nire turathie na mbere na gukiuga Faris aiko andu ni mekururungana ni magie na kindu kiretwo mutugo muigirereki ni tondu mirurungano ino urona atiriri taruga thitino igatiriri ni kurari na meito iri rari thini wa mirurungano iyo ni iri wira wao rari iguthie kubura andu indo ciao na ni kuria marakinyitirwo kakora mundu na thimu tenya ndarauga kuria acirutite kuguo uhoro uyu ni kubatara ukorwo kirorwo na ndugakinya handu wayo ukorwo wi controlled sure na ndu maina riria ugwatuika kwina maandamano ri andu kuria andu aingi muno mokaga thiini wa maandamano nie nawe twahota probably kumira tondu ni turaigua bei ya mutu iri iguru bei ya maguta iri iguru no ni hari mundu ungiumirire tondu riu ni amenya inywe Faris na ari angi ni muguka tauni na muguka mukuite thimo cianyu koguo thimo icio mutingicoka kuinuka nacio kuri mundu umirire wira na nikio raigua ngiuga nginya borithi cioka leke cikorwo ati cioka ku make sure ati kwina security ya andu aya mararurungana na andu aria matari thiini wa mururungano tondu kuri andu matakire thiini wa mururungano on the same borithi nao no nginya ma make sure ati matinatumira excessive force nito nie ndirona ati mundu umirite kururungana ndirona bata wake akorwo akihurwo rithathi ici cietagwo live bullets tondu kwina indo nyingi muno mangitumira there are so many strategies mangitumira kwina nginya iria cietagwo rubber bullets ona mena mai marathungutha mundu na mwaka bas mena nginya mai mena nginya kiria barathi iria magithiurukaga nacio ku make sure ati ni ma contain the crowd so like make sure ati maundu macio mothe ni maroranwo na gutigagikorwo ati mundu uma mururungano-ini maina na ni ahurirwo rithathi ya kiongo ni tondu wa mahinda tuwite muthenya na nie ngakena muno ni mwiroreri witu ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi ria twambirie nginya thaa ici ngagaithia njamba citu ciothe cia Mkusa na nyarari cia Mkusa na andu aitu othe a Jubilee ngakimera mwĩyũmie ta mũting'oe wa ngara mugie na muthenya mwega na haria hothe muguthi kurima murime gukumia ngirikiriria maina reke njuge tondu the young people nima probably no mende ku express their uproar no matiramenya uria tondu ni kuri mundu utendete mururungano njuge ati the perception to make social calmness the ultimate right and social uproar the ultimate evil makes nations to submit to tyrannical rule without questioning kaiwa mwe murathime na mwe wauga atia na njira nguhe ndauga atiriri maina gukorwo ati country ni horeru ri kuri andu mamekite ati perception ati country gukorwo ni horeru ati gutiri mundu ura complain that is the ultimate good no riria probably twambiriria kumira toguo riu ithwe tumirite tukauga ehe thogora wa muturire ni uthiete iguru we are branded as evil riu oguo that perception makes nations to submit to tyrannical rule because agikorwo ni murahinyiririo na mutirahota kwaria then ne ku make sure ati inywe murerwo ati ehe mutigagirire ku complain mutigagirire muhorere uguo ni tuguthie na break kiumia giukite tukaruta hiyo ni philosophical tukamburia ningi oro hau tuindekereria tumura Faris Jen thini wa studio citu thini wa ikireka riri twambe twikirie hanini nigetha tucokererie na kayukaru riri na tukorwo tukiania na tongoria James Gakuya twinake mumbuge Bakasi ya Rugongo na twina Julia tukorwo tukirania kaikurathi atia na njuke na ngiri magana matatu negere no nsize no kunegereria Ngai njega.